ai Kissinger hagi na wendo ai mundu mene kerimu ai ha mundu rogi atiriri Kissinger mwani nangania ri nikio ni yake hari we no kiona kiocio ri nikionete hari ni na handu anga kirwo ati airitu aria thaka muno makiria ri ati mendaga arumia aria matena competition mundu hana example ati mundu hana example au kaugaga wewe ana personal wewe no wako ndi wiki kwa mfano no arumia na maingi nao ni metigite ati guthoria riri turi tutaka muno ta Jane wa digital wira gwa tiriri igwa si mugunda igwa si mugunda na ne nduru uguo cia kwa nginya ni nduria wakiri ni mona ona kiuga muti utari matunda ri ruikagirio mahiga koguo uguo bora ugoma kai we twarie from experience na wakiri to mutonje riri wa we ri ko tari waiya gicagi we kio na nere murote maembe nere mwera pasiro roguo ri ona ngario kindu giothe kiru na kiega kiriragirio ria andu aingi muno na makondo na makondo hocio ni Ngai wombire koguo tutire mohoro wa Ngai ni turi ofaraine turi o Ngai-ini wakiri good morning my brother karibu sana thank you muno ndakugeithia muno Kissinger na Maina ntwageithika thank you muno ni kunjita I don't take this for granted karibu sana ni kuhe kanya gaka guka gutariria muthikiriria na Kenya na andu akirima maundu meri matatu mwageithio ni andu akuregwo mathioya kiru kamaceria na gituge kuregwo itu itura ria kora mananga twacamukira la demakaribishe hari uthathauri wa muthe wa kiwatho menye na menye tumenye watho niguo na tuhote kuhiga thengi muno wakiri twirigaine riria kwari kuhio muno hindia kwari kuhio na tondu no riu ni kuhoreru temperature cia siasa cia rigi jila cia weather cirathire ciothe thi to nginya weather ya kawaida ni kuraura wakiri tondu ono muthe tutikwenda kuma reri-ini muthenya wa ira twaraniria nawe ni turakorirwo tugigutariria uria tungenda tukorwo tugika muthenya wa umuthi na ni wega tondu tugaga muthikiriria tukamuiga mbere na riria kaundu koneka na kaundu ka hina hi karia tungenda ateithike ri tukenda ateithike na tondu turona twina ndagika njiganu ri ngatheti ya muthenya wa umuthi ri ngatheti ya The Standard karatathi-ini ga keri irauga atiriri ati lack of basic knowledge ira deny a Kenya aingi kihoto kiao ati kwaga umenyo na kaugi kegemaine na maundu ma watho karatuma a Kenya aingi mekone me handu hacike muno kuringana na riboti ino ikirirwo haha na ni uthuthuria wikitwo ni National Crime Research Service NCRC irauga ati andu aingi riria manyitwo matimenyaga uhoro wa bond na cash bill na aingi ao ona riria manyitwo matonyio thero matimenyaga kumania hau niri yo kanite yo na no twende twakiri tu ohuthire ndagika 5 uhote gututariria uhoro wa police cash bill bond na kindu gigwitwo fine tondu macio nimo maundu maria magikoragwo magikihanika niki gigitwatiga mukui ona tukuria atiriri kana bond ri necokagio kana ona bond ka cash bill ire cocagio ni fine lelo wekire kuhitukira ndagika icio gweria gutarire watho wa criminal uria wa heitha lo briefly la muthikiria ko ari very kill tonto kugweta maundu maiki tugia atiriri tugithie kuya magoti-ini tuthia tuka thitangaga tugeka litigation maita meri heke getagwo criminal litigation na civil litigation. Criminal litigation ire lihenderea Maina ahitiria Kissinger ta kumuhura ruhi kana kumuhitiria maundu mage kana kindu ta kumuruma kana kumuthreaten iyo ri state ri kala thirikari ri nyo ireganite na mahitia ta macio ikauga ndwagirwo kuhura Kissinger ndwagirwo kuya kindu giake na ndwagirwo kumuruma koguo nio twitaga criminal litigation uthigo gitago ki criminal. Civil ri ni ria tugaga Kissinger ri niakombithitie Maina mbeca na mari na kindu gitagwo ngirimiti na mundu gwitwo Maina niagite gucokia mbeca icio
koguo Kissinger agathie agetha wakiri agathitanga kindu gigwitwo Maina nikio ndauga wakitwo ni gutaria toka le criminal to ni turaririria umuthi koguo rio ni etagwo civil ikiru tuikire hari criminal ndauga atiriri mahitia ri ni mahitia tondu thirikari ni ugite ni mahitia umuthi gikoro ingianirira aria mariganĩtie na inyuĩ haha mandware gwa borithi ri na ko hari mahitia guthi state ndĩrĩ yauga kuga mbu nĩ mahitia ri ndingĩtwarwo igoti-inĩ koguo nĩo twĩtagwo criminal rĩu nĩ ĩrĩ mawatho maingĩ na he icunjĩ iria ikoretwo igweteirwo thĩinĩ wa gatiba gacunjĩ ka 50 kĩrĩa tuga fair trial na kanginya ka 41 karia tuga no mwaka uheo we entitled mundu wothe kuheo cash bail na bond ne hoto gugiuka koguo criminal mahitia maria thirikari ugite matigakome mahitia koguo hindi ya weka mahitia macio ri tuge Kissinger ni ahura mundu gwitwo Maina Ruhi hindi yo weka mahitia thirikari ireganite namo koguo kiria Maina aguthi ko hari ugo borithi arifote athi haria hendu hetagwo OB athi hare gwo OB ri hetagwo bitu rwetagwo na githugu occurrence book ni ya maundu maria marathi na mbere maria mandikagwo muthigari okuria gukumukora hau umwe ni njitagwo Kissinger na ku muthenya fulani na fulani ne ndahurirwo ni Maina na hoyo kindu gitagwo OB number warikia OB number ri cira wakuhe mundu wetagwo IO investigating officer uria wikara nawe thi mu prepare cira nake woe statement ndaumite muoroto ngithi hari uguo nginywa gacai ngigeithia Maina ndari mwega akihuraro uheane statement na giko kwina ile evidence ya CCTV lake ukaheana IO ri nake akoya thimu akahurira Maina uyu woka guthitanga akamwira atiriri he mundu woka hawita Kissinger guthitanga tawire he borithi fulani borithi tugeta example borithi ya muoroto eneo summon ugatwika summoned ukarega guka tondu Kenya ingi makiuga nie ndingithie borithi Kissinger athire ku report aniki ati andu are borithi ukaga guthie borithi mageka kindu gitagwo arrest bagakunyita o njira ithe makuhuthira no mamenye atiriri Maina rutaga muoroto la kwa na cio bitu ithaigire na thainya koguo kurugo tuguthi kumutaima kiuma cio Maina ri ni njui gwake koguo hindi aranyua gacai andu malahurio makinyua gacai kala hoine ndi mararia kira kala borithi ri thiku ni marega nginya kindu gitagwo triangulation magarinyitania na kiria cia thimu bakaroro hari ori Maina gakioneke handu no gacai aranyua oigwa niwe mugo kana Kissinger korio ati uria niwe Maina akauga niwe ukona Maina ni ahurio kironikia gacai ni turenda tuthie handu ri ukanyitwo ukafofanĩrio rugo tuikire kwa mundu uria wanyitwo iria kunjuritie mundu wanyitwo ri agathia kerwo atiriri Maina ri ni wahurire Ruhi mundu gwitwo Kissinger kwi muthenya fulani na ni twakunyita wanyitwo ri hau ri watho ni ugite atiriri agikoti mahitia manene iria twitaga felony kana ira America marutaga capital offenses macio ta maundu ta murder, robbery with violence iko tu mahitia twita misdemeanor tu mahitia tunini ta overlap ndahura Maina Maina ni Kissinger ni akurite Maina Ruhi na ruwa buhurite Ruhi ri borithi niyo waheo aiwa kumenya akwandika kindu gigwitwo charge sheet no ugero hwere uri ni aramuhuria Ruhi aramutihia na ni aramuhuria Ruhi ndana mutihia aramaigego koguo gukorwo akumuhe na ihĩtia rĩtagwo assault assault iyo ni baita meri assault with grievous harm na assault yenyewe no ko ya muhurire Ruhi na ndatundite na no ko ya muhurire Ruhi hiya kiuma nginya thakame kana ngiuma kindu gigwitwo igego iyo ni wetagwo assault with grievous harm iyo ni nditandito kuri assault ru akimwire ogwo riwe ni wahurire Maina na kiki Kissinger kiuge ati ni mandetike ndahurire na ndenda gutwarwo igoti-ini tondu ha gutire handu angikihera kala agike compensation turi ni criminal process akera borithi atiri roko ndagwita wakiri wake akera borithi atiriri the entitled kuheo police board tuge no anyitwo ta muthenya wa Friday niguo koka igoti-ini mandiri ndenda heo kindu gwitwo police board uria wararugamia ciro cio uria gathia karela mundu gwitwo OCS OCS no kwa rugamire kituo kiu kia borithi wetagwo officer commanding station wetagwo OCS
akamwira hahe Kissinger ndamunyita ila ndienda ndimwo kigoti-ini Monday na hiyo la ndireketie kwerera la ndireketie gwika uthuthuria na ndingimuiga ha tondu wa gatiba kaugite ati ndwagirwo kuigwo kituo-ini gia borithi mathaa 24 koguo mundu wothe unyititwo mena mundu igitwo mathaa 24 omoka mambie mathie munya makuthi igoti-ini kuga mundu ucio ni munyite riu CS akakiuga ati ni wega nitwetike reke heo cash bail muhe kindu ta 30 cash bail ori ni mbeca baribari koguo eretwo cash akiwa niko tofautisha katika cash bail na board. Cash bail ni mbeca baribari ukerote twetike la OCS thiurehe mbeca baribari ciringi 30 tiurehe mbeca na M-Pesa kana ukie M-Pesa-ini ya mundu kana ya pay bill ugokala cio cikeo na he uria guka kurihire tuwe tweta mundu ta Jane wa digital kia kurihire agokaga kurihira no kaheo rithiti Jane akaheo rithiti ni akurihira kiru gwitwo cash bail na mbeca icio cikaigwo safe-ini ya borithi niguga ni case igagwo tundu icio ti mbeca wa mahe kana mbeca wa riha faini ugakirwo atiriri we mainathie muthenya wa Monday tugakwala igoti nake Kissinger akerote he aira utarari naho utararehete hau mukinywa cia urahurirwo wakiri ari hau thiuke na wakiri andikithie statement tondu burden ya proof ciro a criminal no tuga beyond reasonable doubt gutigakola ka doubt tondu wakiri wa maina moka ku defend magukugweria gutheca theca cira ku tuga poking holes ugakirwo uke Monday wathie Monday ri ugathi kindu gitagwo igoti-ini pre-taking pre-taking kuga atiriri guilty or not guilty ugathomero thitango ni mwana ikuguthomero thitango kumethenya fulani maina no ahurire Kissinger ruhi keke no thitangitwo la assault no thitangitwo la assault grievous assault na thimu yake ni airwo ni thitangitwo bado na Robert no uga nginya thimu ni airwo hau ukauga aca magistrate agakuhe time ukiarie kani ki urenda cash ugakwira atiriri iyo na Kissinger ri ni murata wakwa no ndugu kaura ni njohi twanyuaga ni ndari muri ukogwo ndiamenyani atia magistrate akauga ati ke uheo kindu gigwitwo tu ni mahitia manini uheo kindu gigwitwo cash bail kuheo cash bail ni discretion ya magistrate discretion cash bail na toma kwikiria police board twamba tuma kuri wa borithi gutiheagwo board kuheagwo cash bail to ni kuga board ri either title kana logbook kana pay slip rola koguo ti mbeca baribari cash bail mbeca baribari board le title kana logbook kana police cash bill neo cash cash ona kuri rotile kwina cash bill leo ndiroka warikia ri tuga ni discretion ya magistrate ni wendi wake ukweciga kauga atire Kissinger akaorio te uikaraga ku Kissinger uganie jikaraga hari athomega jikaraga Gadele State utawira uri kudutawira bworoto urajaragiria ndu okiroko magistrate akona gutire you are not a flight risk ndungiurira Uganda la kola ugenie ri ona ndirokite gucera igwitune cumari ona okoro nginya passport utige hau magistrate akona ati Kissinger tungalia ni ari nginya na ndangithama kuya motho na ni gwikaga okiroko ri reke ndimuhe cash bail ya 100 riwe no ahewe ngi ya igoti ire ya borithi gakanjwo na hari ndenda thikiririe muthikiriria koguo hindi ya mundu wanyu aheo police cash bail mugithi igoti-ini mugathi na rithiti yo tondu mokaga makuite mbeca icio guthie kuria borithi ni wakanjirwo ilo ya 30 waheo ya 100 koguo aheo ya 100 akwira ati in the alternative agiko ndungihota kuona mbeca icio baribari 100 ri ni twakuhe board ya 200 ika no anyita agiko ndungiona mbeca baribari tondu already hada wira gathate ga 70 wota kuhura thimu na ni kumu no hure thimu kage no hure tata wanyo ko inde akoretwo ndacokia mwana cukuru ukero in the alternative no aheo board ikoragwo iri nene ya 200 riri uthi urehe title kana logbook wothe kana ya iguru we oko ni ngari ri iko iri ya wothe iguru wa 200 ngari ni gwagwithagia bei oko ni mugunda ndwithiro no nge 200 mugunda ni wa appreciate-aga uthi urehe no ambie process ya go process title kana logbook tuge Kissinger ni mundu urimite ni ari tuito ona ni ahura thimu ebe ona ngiri icio igana cio ni cikuoneka ona tigana 70 waheo ri uri urakunyi rugambiriire gaciri tondu na rithiti yo ri athia kanengera rithiti agacokerio ngiri iria 30
ndikani uranyita acokerio ngiri ni gucokerio ni gucokerio irio cia makuwa maoka na cio igoti moka na cio igoti cia police cash bill wacokerio ri ni ndakurehera ngiri 70 ukongerera ukariha through process ya kurekora igoti-ini account-ini ya ici no rihela account na M-Pesa wala kwa ni kuri tu M-Pesa twakala tukiria tu booth twa KCB kuria ukariha ukareheo release kisi ja karekererio akeronia ino heo muthenya wa witika uni twarikireria na muthenya ucio nikio kwara mundu ahura tuthimu turwiragwo yakinya 435 arori kare ga guthika bathi kare ga guthi industrial area uguthie nako tukuma hau ndukirekererio lola kuhe matha he matha lale matha ti matha bothe lekinya 430 to bathi rwiro ire cokia andu wari haru ukaheo release ruko ukambia gucira ja tondu wina cash bill iria njuru ni board tondu board ndungihota gu process muthenya ucio tondu logbook no mwaka ngari ithie kwa valuation ucokie valuation iyo ni kindu ta matha 40 kana 24 mugunda no mwaka mugunda uthie kuyo ni process lele turi bitaria guthie kuyo kwa registra uthie ukela search valuation mugunda ucio rwambia cigana ucokie aria surety aria ureheirwo manyue muma nginya manyo ugikarĩkĩrio kuri industrial area ri itika wiki 2 kana wiki 3 kiona andu mateng'era na tubeca uguo ni kuga mundu uraheo bond ni mundu wina case nditukana case ndituri ta madari ni heanagwo loko madano heo cash bill ta million in the alternative lwa bond ya million 2 wako million iyo olokihura tuthimu ri ndungihota kumio uri twarike kwa andu mamenya cash bill beca fari bond le ira tuge title pay slip lakini gigwitwo logbook na bond de heana kure borithi bond iheanagwo igoti-ini in the alternative boga ndakho cash bill ya ngiri in the alternative kikondo giota kurezi icio ukaheo magana tabari ndakuheo ngiri magana meri cash bill ino ni njuranago aca ti njuranago ya borithi ndinora natho tondu wacokio iria ciaku thate wongera 70 ici watiga kure igoti-ini kana wina rithiti ciaikira account ya kiroge gwitwo judiciary kuria ni betikagia urihe ona kuria matietikagira cash urihe account kana urihe judiciary riu ni ucire cira kisi jage gacira cira thutha wa miaka 2 ahote kana ahotwo tuge ni wahota ni guthie na rithiti ire yaku witie cash bill yaku to mbeca iria wacigithitie kuria cikurugamirire uthiage igoti tondu wamenya wena kagala kuria na kwina surety tware hitaga ceni tondu wa kuria lwe surety koguo hindi iria surety ugikaga guthi igoti-ini kaceni ria kero oke igoti-ini arugame bauge kisi jakoragwo ariku na we wa murugamirire logia ukondo guka miaka 5 cash bill yaku no ituike forfeited to the state icokerere thirikari cinywe mai ruho no cikiyura no kiri uthi witike thitango yaku ucoke lwaje defend no wahota wamba ugacokire uguthira rithiti fairo icokio kuri registry process ucokerio mbeca ciaku ona ukihoto tondu no wahotwo riu werwo atiri twagutwira miaka 2 kala urihe faini rutoka kwa kindu gigitagwo faini ni twagutwira miaka 3 kala urihe faini ya ngiri 70 iyo ni kumanisha atiriri cash bill yaku no ugacokerio na no kuriha fine ru fine yo wari hari iyo ni utagacokerio tuyo no wari thirikari iyo ni fine ni gutwiro ni wero tiriri fine ya ngiri 70 kana uthie njera miaka 3 ru kuma hau ri agikondo kwa appeal cira tukwira process ya kwa appeal le urute 70 icio tigacoka na igana riria twigereire kisija uru bwaka rigatiga riria coka na wakiri ndera tweke ci handu haha tondu kisi jambire kuga ati a Kenya matirataukwo ni kindu geto watho ngwe scenario imwe thukuru wacinwo kwanyito aruto 10 aya 10 aruto ri mathi matoro borithi aciari mere marute cash bill o mundu ngiri gibao ciro wa guthi na mbere uyu wa kesi ino tutwe aruto ta atana marekererio na cira wa guthi na mbere cash bill ni ya borithi ne njuranago aca ya borithi le cokagio ni gucokerio le ya borithi agiro gucokio hindi ya wathie gutiki ndu gitagwo pre laru hari andu mahingicaga le atiriri no heane mbeca wage kuheo rithiti icio iyo ni njuralatho twari horo wa njuralatho second 10 njuralatho ni mbeca ciothe wathie waheana borithi haria andu na heo rithiti tondu ukihota gu claim koguo ni njira mundu wothe hindi ya wathie borithi na werwo ni wetio cash bill ya borithi tigirira ngiri cio 30 oloko werwo ni ukaroka igoti-ini mandi
nĩ waheo kĩndũ gĩgwĩtwo rithiti. Ũngĩala wage kũheo rithiti, ona ũkinye gũthi kũrĩa ũguo igoti-inĩ ndũkahota gũcio demand matigoka nacio, icio nĩ wahe mũndũ. Image ngathi ũkũnenga rithiti. Aca rwagĩrwo heo rithiti. Wagĩrwo ũheo rithiti ũndũ wa rĩrĩ. Ũngĩanjia kũheo rithiti rĩ, o makiugire nao angĩkorwo nĩ cikũra natho nao matigage gũthitange cira ũcio ũngĩkwĩre hau. Wĩrwo atĩrĩ wakiri, ĩinũka rithiti rĩ nũkagĩra mande. Aca rithiti cikorwo ci hau tondũ wa rĩrĩ. Arĩa ndanarũgamĩrĩra rĩ, twathiĩ kwa OCS tũkĩnegotiate amũhe cigana rĩ, tondũ the maximum agĩrwo kũheo ĩrĩ cash bill 50,000. Borithi matiagĩrwo gũikara na police cash bill kwao ta 500 kana 300 matiĩtĩkĩrĩtio. Koguo harĩa wĩ harĩa ha OCS rĩ, werwo nĩ woka kũrĩha toguo tũkugĩte Gacheri okĩarĩhĩre Kissinger rĩ, no mwaka aheanwo rithiti na acaine, na ngĩthi agoka gũcokerio mbeca icio tondũ he andũ maugaga atĩrĩrĩ ici he tũcĩra twa waru nabo moka mokerwo nĩ mũthigari atĩ reke tũrĩkie cira ũyũ ĩ na hau nĩho ngwendaga gũka kau ka waru ndikwenda gũkangia mbona na tondũ license ya kwekĩrĩrwo ngĩtigĩrĩ kau ka waru nĩ atĩrĩrĩ mũthigari nĩ akwĩraga atĩrĩ handũ reke tũnine kĩwĩra rĩu akwĩra ũka tũkanina ũhoro ũyũ akwĩra atĩrĩ ũkana Gacheri ĩra Gacheri nĩ kandĩkithie na gokera rithiti na Gacheri nĩ kwa mbeca icio harĩ cira atĩrĩ mũthuru ũngĩinũka na ithano niĩ na ũcio tũrĩa gakũmi tũrĩoke tũkera complainant ndarĩ na ũira rĩ ũrona atĩ macio magwe nĩ mũthuri ũrĩa ũka ũguo igoti-inĩ nginya ũkanoga acio gakwĩra atĩ nginya nĩ mathũkagire mawaki nĩ ona wakire ũkũrĩa mbeca nyingĩ nĩ ngwenda gũka kwanja thigari ndiĩ nĩ kĩmbarĩrĩra naku magĩkuona wakiri police station agwa sasa hata hii kesi ni kitu ya kuita wakili na lagona mũthigari rĩu niĩ ndĩmeraga ndoka kũmũteithia tũmona makaraka nĩ ngwenda gũka hau tondũ nĩ nyonete ndeto ĩyo o handũ tondũ mũkuhĩ hena gakesi tũkerwo tambai mũikare hau nja mwambe mũiguithanie mũiguithanie rĩ mũke mũtwĩre ũrĩa mwacira no ũkona hena gũthingi mũkuhĩ kesi ĩyo mũrakesi hau we nĩ maũndũ mũngĩohane nĩ maũndũ mũngĩnina mwanina ũkerwo mũkuhĩ gatagatĩ karĩa ũkugĩte ta iyo ũkena Gacheri tũno mwaka monanie Gacheri nĩ toire agoka na rithiti na agacaina ũkerwo atĩ ici mbeca ciaku na rĩu rĩ ndwĩ ĩrĩ kũingĩra irima nĩ ĩtigaga kĩrĩa ũkĩkaruka guoya ũkerwo atĩ rĩu mũkuhĩ gũkũnengera ngiri kĩone tigi serious nĩ wega tondũ wakiri he kaũndũ o mũndũ athoma na tondũ nĩ njũĩ ona ndeto ĩrĩa tũrĩ nayo tũtirĩmĩrĩkio mũthĩ na koguo no tũgũthiĩ ũhoro wĩgiĩ mainia no nĩ ũkũhutia kaũndũ oro kamwe no tũtanathiĩ hau wakiri kĩhoto kĩa mũndũ rĩrĩa anyitwo rĩngĩ ũguo ugire nĩ wanyitwo nĩ cover-up rĩngĩ nĩ wanyitwo wĩ mũrebi nĩ wathiĩ warũgama handũ wanyitwo watwarwo borithi tondũ ndeto ĩno tũkĩmĩambĩrĩria ndĩrona twĩna ndagĩka ta 15 rĩ kĩhoto gĩaku nĩ kĩrĩkũ wĩ ta mũndũ ũrĩa wanyitwo hĩndĩ ĩyo wa mbere tuge atĩrĩrĩ gatiba gaka twathondekire ga 2010 nĩ gokire gakĩrecognize ihoto cia mũndũ ũnyitĩtwo tondũ tugaga hĩndĩ ya tũrathithia two elements of a criminal law na ngũciaria na Kĩlatini na nĩ kũgeria gũthathaũra he kĩrĩa twĩtaga the mens rea and the actors laws. The mens rea nĩ atĩ hĩndĩ ũreka ihĩtia wambaga kũrĩthondeka meciria-inĩ ĩyo mũthĩ no mwaka ndĩrehũra Kissinger rũhĩ thugunda no kerahĩo ũkauga atĩ ũmũthĩ ona niĩ rũhĩ rwakwa ndĩona ndikwĩhaka maguta ũmũthĩ gũikara rũhĩ ũmũthĩ no ndĩmũhũra rũhĩ. That's what we call the guilty mind. Nĩ wamba wathondeka kũu hĩndĩ ya tũrathiĩ kũrĩ ũguo igoti-inĩ twamba twakala warĩ na intention tũ no ũhũre na rũhĩ Kissinger itagũbangĩte tũ nĩ oka banuma nĩ ani provoke ũguo ndirambĩte gũbanga rĩu kĩndũ twĩtaga premeditated murder atĩ mũndũ wambire nginya ũkaigua nĩ aragũrire mũcinga nĩ aralorire rũhiũ kũu gĩcagi-inĩ agathiĩ rĩu mũndũ ũcio nĩ guilty mũno rwona rĩu twakwona kĩu kĩndũ gĩtagwo mens rea ĩngĩo nĩ actors nĩ act ĩyo ya nĩ ndoya rũhĩ nĩ ndahũra mũndũ ũgwĩtwo Kissinger harĩ element icio rĩ nĩcio tũmire cikĩonania atĩ tũrĩmwe no wĩke kĩndũ ũtagũbanga rĩ reke mũndũ ũyũ wanyitwo akona ihoto ciake na kĩhoto kĩa mbere kĩrĩa gĩgatiba-inĩ nĩ atĩ wanyitwo rĩ ndwagĩrĩirwo gũikara mathaa 24 ũtatwarĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo igoti-inĩ aikĩona borithi aingĩ makĩenda ũrare kũu mamba gũgwetithĩrĩria hau nginya ĩgakinya 5
anikiola nginya mwe banyitaga andu kuri uguo kindu gigwitwo Friday to muthenya ukitigootile kwanja ru andu ni bari kahuthe ndira mbeca ciaku kanyitithia hindi iyo niguo kola ai before jikare mandike hura tuthimu mbeca ciaku cione wambe thie hathara lola wa mbere ndogwo wikara borithi me mathaa 24 alright wakereria ati hindi ira wanyitwo muthigari nyagirwo kujia establish jitagwo Kisija de muthigari na kuonia identification card yake kala service number na kwire riu ri ndakunyita kina na kina ri nirio ihitia tuthie bori nimekaga uguo guku ne matiekaga no ikio buti no wala ri waikio buti ri wathie ri wakeri kuri we mahitia tuga you are entitled agekoti hitia ria felony kana capital offense yes you are entitled to a police cash bill mbeca cia borithi kũu kũrekerio gĩkorwo nĩ kahĩtia kanini pending gũthiĩ igoti-inĩ wakeri wĩna kĩoto gĩa gũtwarwo igoti ndwagĩrĩirwo kũigwo police station not unless the court has given it twĩtaga non custody uga nĩ watwarwo igoti-inĩ mũndũ ũgwĩtwo IO mena prosecutor nĩ meka kĩndũ gĩtagwo miscellaneous application yakuga tondũ ũyũ cira wa Kamau hau ndikũhũthĩra Kisija cira wa Kamau tondũ nĩ aroraganire rĩ reke ambe ikare tũgĩkaga ũthuthuria warora andũ a mada makĩrũga magĩka atĩ ukagoru igotire kauga ati ni twamba tuga ikare borithi mieri ciumia igĩrĩ kana ithatũ before uka gwĩtĩka cira gwĩtĩka plea koguo ĩla kĩoto gĩa gũtwarwo igoti-inĩ na ũtwarwo igoti-inĩ mathaa 24 ona ũrĩ mũndũ akũragana wagĩrĩirwo ũtwarwo igoti-inĩ prosecutor na borithi mathi mauge mahoe rutha wa uthio na mbere guikara borithi ndio uko ikarite borithi more than 72 kala wiki ĩmwe borithi utari na rutha rwa igoti wakuga no aheirwo uko igoti-inĩ na aria maikaraga tondu hi no aheirwo cash bill kala board ukiaga kwa borithi ugicokio hi acio no na mundu wothe unyitĩtwo utatwarĩtwo igoti-inĩ ndio uko ikarite mathaa 24 rũrekire ka tucenjie twara metha ri nĩ merera kiumia kĩũkĩte tondu Kisija ndeto ya ugai wa indo ri andu nĩ marakorwo makĩrana au ndagweta ha mundu kuraga ngwĩciria nĩ hauga tucenjie ngia reke twarie ba tũgũbangĩte wago thoro wa njũragano na ugai wa indo wa kiriri nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ makorwo makĩrana ngero na njĩra nene mũno makĩria Kisija ndeto no tũkĩmĩhutio hanini tondu tũna ndagĩka nini mũno makĩria tũkũrarĩra mũthingi wa next week matoko tũkerĩrĩria wakiri wani gwĩkĩrĩra gĩtagwo wiru nĩ gũtaria wiru nĩkĩ thĩinĩ wa ugai wa indo na kĩrĩa kĩrĩa itekwenda mũthenya ũmwe ume haha ũtagũragĩcokia nĩ atĩ mamu wa Kisija rĩ angiuga ena ciana ta 5 auge Kisija rĩ no egũtigĩra kamũgũnda kake harĩa mũrĩmo ũrĩa na no egũtigĩra itangĩrĩ yarĩ harĩa nja hakwa na era amera mbere ya ariũ wa nyina arĩa angĩ na mwarĩ wa nyina ugai ũcio wa nyina nĩ Biden kĩwatho utari mwandike rekele ko kahunya be kinyambe jigire hari muthingi uhoi wa indo cia mukui tukumwita mukui ugai wa indo cia mukui ugavanagwo ni watho witagwo the succession law ni watho wa kugaya indo cia mukui cietagwo estate oloko ni giciko oloko ni tai tondu kuri guo Ngeretha na America no kore mundu ena giciko kia gold kiu gitingite otitagia guko Kenya kana Africa no kore mundu ena thuti kana igoti aturite arigurite hakuhi milioni 2 koguo ni estate yake koguo kindu kiu giothe nginya kiu maina akugwetaga kiu itangi amugunda ngari nyumba yatigirwo mashati icio ciothe cietagwo the estate of the deceased ni indo cia mukui tolwe wale lacio na niwe wakoretwo ari cio riu kugaga atiriri he uria indo cia mukui ciagirwo kugaywo huo tuga succession law ni tukiha hari mukui no akue maita meri kana no akue atige maita meri he ria twitaga testate testate ni akua ena will iyo rauga wala uhale ndagukora hau akua ena will mukui ucio agukua kindu gitagwo testate ni akua liandikite will either will ikorwo ri written kana ikorwo ri oral will la ikorwo ila aira utoka ha maina kugite atiriri mamu wa Kisija leo gite ndatigira gaceni wa digital itangi ndatigira Kisija kamugunda ke hari uguo ngurumo ruo it's an oral will ona ribu andu thiku ici ni baro ya video la mageka ati la maka record ruo cio ni mukui wa mbere akua ri tested
hende amukuyu ucio akua ari testate na ni atiga wiru wiru ndigwaga ati tuli akua rucio mwambie kugayana indo icio uri aracitigire tuli atigire gwa kisi joye mugunda ru kisi jambie kurima kula kuhanda thara na kuga ruo na ru nengwendia wiru no mwakethie thuru kindu igoti twitaga probit probit ni guthuthurio muthimu wete wakiri amigeri igoti-ini mwetio ndigakola pingamizi yekwo gazettement tondu ariri kenjuge horo hito here example no na baba wanyu baba wanyu no akolia gutigira indo na riu ri he handu hake ari la kamucie kage ari la gaceni ona ni athongire na agithonga ri we ndu ikala kwari gaceni nola na gaceni gaka tundu ni ga baba wanyu na koli entitled na hindi o baba wanyu ri kamwira thonge ri gaceni ari murimo ni amugaira riu no mwaka ithie through probit guthuthurio ithie igoti-ri ikirio kindu gitagwo gazette na gazeti iyo ikwo niguo ngiko gaceni ni akwona ri athie ke kindu gitagwo protest ya wiro kuregana wirio auge na ni ri wa mucio ucio no kondia gwetwo ne ndenda igai ria baba niguo ndauga ndenda igai riao ria baba koguo ndigayalagio guo ndigayalagio hau hangi mukuyu ucio ngiri akuaga ri kira twitaga intestate ndekuire egaite uyu wa testate wa wiro egaite uyu akua tegaite uyu ategaite ri kwamba gukarorwo niki alaki atigire ari na ngari Mercedes ari na Prado ari na nyumba Muthaiga ari na biashara ari na biashara ari na mugunda munene hikwegwo gicagi gwitu kora mananga riu cigoka cikareho indo cia mukui indo icio cia mukui ri citiagirwo guinterview nacio kana mundu guthaka nacio tono uthitagwo kindu gitagwo intermediary with the estate of the deceased person Prado eyo tondu logbook irathomba yake ri citari ciragirira through succession na cikaheo administrator ri rogiro guthi kumiendia wa media we wa media we family no cio wenderia ni mukunyitwo na ihtia ru ria criminal tondu ni urathie guthaka kana guthiagia indo cia mukui na citie ciragayo riu ciambia kugayo ri he process iyo thiaga igoti-ini nginya andu makagia kindu gigwitwo grant mugaikara thi mwe Kisija mwe Maila mwe Gaceni wa digital family mwe wakiri mukauga ati niguo twetikira indo citu cigayo na ni twarugamira umwe witu akorwo niwe munene wacio agatwa niwe itagwo executor indo ya ciro agacagwo niwe nire andu magitwa executor ari executor wa indo cia mwari wa nyina muru wa nyina sorry executor kala administrator tugetika tuga atiriri Gaceni wa digital no gutwika administrator iyo gituko tu beneficiary beneficiary ni mundu wothe wahutanitio na mukui githakame ona angikorwo ari mwana wanja onokorwo athire buhi ona giciarirwo githumbo ucio ni beneficiary wa ucio mukui muno muthuri mwana ucio ni beneficiary wake koguo na rimwe ithia bwe na family muri atatu mwota wakora mukigani muri atatu he andu angi eri boka na angikorwo bari a muthuri kana a baba wanyu ona oni entitled na property icio cia baba wanyu igai iria ithe wao riu twariki hau mwaga ya nari Gaceni akakorwo ni atuika administrator mukaheo grant ri na Gaceni atuika administrator indo cigathi cigarurirwo Jeni riu ndia Jeni akagarurirwo ri nake amugaire uya mwangiriete hari maundu maria mwandikite hari igoti-ini riu kuma hindi yo Gaceni agairwo ri no mwangiri mundu ati Prado ni turenda yenderio wakiri hindi yo riu mundu gwitwo Gaceni ena capacity ya kiwatho act on behalf ya mukui hindi ro Prado ndengiendirio tondu ariri irathoma ritwa ria mukui na mukui ari irima ndai na capacity he has more legal capacity go transfer logbook yo na tondu Gaceni ni aheo legal right yo ni igoti ri riu ahote kwendia Prado no adie Mercedes no ahote nginya kugawira Kisija kamugunda karia aragitigirwo kwa Muthaiga hari uguo ngurumo na okarua mugaire na mundu akahota kuheo title yake he andu ona mundu wajite mwanga kanja ni marenda kugaya mugunda wa ithe na ndu wekwo succession ndungihota kugaya mugunda wa baba guo utari ona to kugaya nginya police utari ureka kindu gia gucenjio wambe heo mundu gwitwa administrator wiko guo uraita medola property kala estate ya the deceased person no cio ndu ungituma unyitwo na ona ngiwa no kugaya na makinya niugae no menye ugukowela wala ndugukowela title tondu hake no turikeri waro wa property tukiuga the difference between a property
and a good either should take like ngari yakwa dina kwa property I've not transferred the transfer kule kwa logbook wakiri ndona twena ndagika inya na njuri kirio gitondu no igwa gukirwo kaingi na no kaigwa andu maki advice na makirana ati ehe we wagura kanyamu andika ikaraga wandikite tondu kwira kwa twaro ucio ndu iyo hihi wakiri na no wega tu ni kuga ati will nderugamagirira igana kwa igana ati ndugatiga ngwe gwaku angikorwo tutwe kwa muhiano kajeni karare Murang'a uthe ni athonga na gatirandikitwo tondu ni kamutumia hihi karare ka mubango wa kando na hau na nioka ni uga niona ni ngwenda nginya gwikwo DNA tondu ni sure uguo niguo kuri no hatire handu arapia wili-ini ni kuga wili yo ndira stand wili yo ri kiria gaciria gweka na wakiri wake ri maguthi go protest wili yo koguo iri kwambe korwo iri null and void ginya kwambe kumenyeke gacini kana nika muthuri ucio that's the first thing angikorwo family no makiuge ati ithu turi a family ya thayo wala gacini gaka le gaito la legatha le gaito legakorwo kali party aitu eke tuikare lake tukimwire atiriri mugunda gikoni akwenda guthi guikara nyenyuki kuria gutau hikala la ku nyandaro ngurumo gutaumaga indo reke tumugaire la gacini etikire koguo lake no afomwo party ya will ingikorwo kwandika kwa wili ikiandikwo mumiandiki ndago consider handu ona tagukorwo ona takwa agikola ndago consider handu the fact remain gacini by the way of DNA and blood ni mwana wa Kisija mundu ucio le entitled olokoro baba guo ni akumenete rumanite kana ni atanite ndona no akikono ni arathogo kimwire athongela thayo auge we ndukagairwo tondu no wamwira athie la thayo wamwira athie la thayo ni tawe wa mutete wa kati wa mwendithiriria beneficiary ciothe magi gukorwo magairwo olore utarehota tondu ni tuigwa property cikagayo aria mehotete makehe indo yote hotete akero we ni turi gutumagira ngirigire orenda tu cia Kenya na cia Kenya na ki mundu othe beneficiary ya mukui ona korwo mukui ndakwendete giceria yo entitled kugairwo indo icio. All right. Guciria wakiri ndona tuna ndagika imwe tondu na gutire ndo tugukorwo twarikia gwithirania na ndeto no tukumirugamiria ro hau horo wige mainie na igai na no wagweta horo wige mainie na property na heindo igiro wagweta ati tukari horo wa kindu gigwitwo property na tokolo lexicalo tuhutie turikiria tucoke tuhutie watho wa property uhori wa migunda tumenye property liri hindi tondu he andu ingi maikarite micii yao ya ithe na matire title na meciragia micii yo yao iyo tuga la kiwaro you are a tenant at will ni amundu ro kuigete ku mundu ucio inde utari na title angiuga ni uku thonga nyau no akuigati ko uri gatumenye the difference between a property and a good ndo no ngokaga property and a good tondu ni ndeto ni njui na kiuria ikuririo ciuria nyingi muno na no wega niguo tugakorwo tukinengereria ona muthikiriria mweke wa gukorwo akihota kuria ciuria to ni njui ni andu ingi mekorete mari handu haritu muno makigeria okurani indo ona ringi ti bara ona makigeria gwetha wiguano gukorwo wi wa thayu na koguo ni wega muno wakiri tugitiriha na ndagika kana na sekondi 10 ciugo ciaku cia gutiriha we ciugo ciakwa ni kuga ati reke tumenye watho rimwe watho ukoragwo wi very complex na tukihota gutariria uguo twatariria mundu wina gabuku ahota kwandika na gikuyu ni wega na mundu amenye kihoto giake na ugigitekia hilo ndikimahe namba ya ofici mundu ugikienda gukirarifairwo ndwihe mundu ukienda kaigua ndalathererio ona rimwe njuga ati mundu mothe ati wagirwo guthi gotile kana burihanie na wakili akuhe mataro no uthi uhurire borithi umere ati ndi entitled kuheo taru tha ici mainari waine wire muthigari uyu entitled kuheo borithi ndiuga ni ukunyitwo no tukona bujo muno tumerane tu yo cito riu mainari waine wanyitwo ri kamera makoro kiumbere mathaa 24 ndo yuko we guku kama wivo kamera rucio omo nda koma ati ni aga kumeka ndo wira muthigari ni amenyaga wina kiho to gwakona wite wakiri police station no ina to maundu tatu uri kumekia ni thitango ni njega koguo na number of ni 0715 847
680 0715847680 ona ngihura no tukote gukuhe mataro ona ngikwo ni gutuika ona ko ifairo yaku kana mundu wanyu no tukurorere niki atari arekererio no ko ni faini ya heiro ya 2,000 no muhote kumurekereria wanyu ni anyititwo ndathitangitwo no tuhote gukudirect na borithi ona gihote gugitwarwo igoti na akione kihoto giake. Thank you muno wakiri, asante sana. Ni thaa 3 cia rucini twambe tuthie metha-ini ya mohoro na mo mathaa ikereka-ini riri tungimenyithio ni muikari wa Murang'a.